Ukamwira ero atiriri ngwenda kura matuko ni marahitanie kuri matuko mandu Ati arawe matuko make watu anapenda kumujulia ngwenda kai kurahitanire ko atiriri ageni yakwa matinoka ariko ukarigwo kumwira ni aciarie kana ni kazi arati ndaracika hiyo uthaiti haria tukinyite tia utindokio muthuru wangu wiko kurutirwo ku athuri ni maroko makamuiguithia ati ni acha nikwambie babe mimi madam mimi ni kazi tu atamurite ona ungigwa atamurite mana tu tigana nake oka kwenere mona wewe wamenya ni mana tigana nake athuri me thiko cietie aria marithagio ati ni ukurithia mundurume ya tumia aria maturaga thimu-ini gwetha thimu ya muthuri no marachati nake no maratwana nake ni yake thimu ya mundu thimu ni private nikio ikoragwo na handu ha gwikira pin etagwo ate security etagwo yo pin number yo pin number ni undu ni yaku kiumbe oko ni ukwenda gukua mutumia uno oko ni ukwenda gukua tamere ubeko ni no neno tigana nayo ya mundu either we muhikie kana ndwe muhikie either nginya we mubango wa kando kana ndwe mubango wa kando kana mubango wa gatagati kana we wa mwena tigana na thimu ya mundu no na this relationship ndukana henye ni mundu akoragwo wetereire mwaka miaka iri maheni ndukana henye ni mundu ici marahena ni ati kunyonga kuriku akihuri pastor wao akihurira thimu akijeni kwa nakwambia kuliko fulani akufe si wache mkae hivyo mkiwa wawili ngimwenda kwa hujagia ngoma ndukana hure thimu tene na tene oko hujagia umaraya kanithe waku ndukaneke ndamo dikiri tadikiri mwenda kwa ngoma no ndukanage ngo kahure thimu ndeke utabu hujia ngoma riu ngai enda kunjamithia horo wa mundu mekaga riu ndoi ucio kona aubanite gundaiga haiya ni mundu me kona eririo ni mundu nginaka mukinyiro ririri ni munduru ni munduru me utikindo kiruta gukona muthuri ati nginya guti mundu ramwenda ati kana ramucogotha kana yani we ikiraga tu na muthuri uguo ndingireke agacogotha gona hau naga gukumukinyio ririri ukamenyaga ukora mwanaume ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi nije tagwo ngugo wa Karanja MC Mumbui wa bare ya mariku ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gu subscribe ku like na gu comment na nguraga hingo ciothe wa like video ni twikaga ya gukora na gathie kundu kumwe kunene muno uranya mukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm ni kundu kuhoreru muno kundu ngioka urehe mohiki maku urehe mothoni kundu ngirehe ciana ciuke swimming pool kundu kuna ciana ciuka cithakire kwina ndege kwina irio cia mahinda maya turi na maundu ni mega nike ngutandi ati guku ni kwega muno ni kundu kuhoreru muno ungiciria kundu gwa kuhuruka ri ta wicirie kundu gwitagwo Golden Palm Murang'a uka rehe family yaku twende ya Christmas uka imukene guku guo na ni kundu gwitagwo Murang'a town by the way kuti Murang'a town ni keno ni Murang'a county ukio cere maundu maku makoro memega mahure thimu kwetu ke namba ici cirahetuka thiini wa screen ino yaku nigetha ukoro kimoria ciurire tangihota gukuriria no buke uke ukuhindi ya Christmas thank you tukuragira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira bayo muthe ndirari tari kunje ndirahunjia cia gukuonia njira na gukuonia maundu uria makorogo mahana muhuro uyu wa riwa guku tutiendaga hinga twaragie cararuku hena muhiki ukoretwo agiuka hawetagwo ese wa Willy na ni murata witu muno twendaga gitura maundu mamwe haha uguo ndigwa andu makimwita tata ese no wega riu no ritwa riake muno no ngwenda kunyita ugeni mbere ande munyitete ugeni wega ngurikane ati Promito Sacco me hamwe na ithu na marakwira ni ihinda riaku ria kuingira na mucii hino okorwo wi hau uranjindorera uguo na wenda kiana no wende gukorwo giake no Promito urabata ukorwo wina kia giaku kia kiu wina kio ugathie gwa Promito wathie gwa Promito ukamerera gwa kanyumba ya bedroom igiri bedroom ithatu mugatara na mathafu makwira wige 30% na makufandi 70% umarehe gero kahora itikira kumariria kwetukira 0729506506 nigetha mori ciuria tangihota gukuriria maundu makoro memega thank you god bless you karibu sana thank you so much kwa kunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi weigwe wi mucii na weigwe wi karibu sana wi mwega muno yuru umuthi no turona gikuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi ino ni nguo ni jagai ya ikoroka icio cia betia rugongo ciharurukite ndakwa ni thaka tahitie no ni tahiti ni njega taki ni njega
Nĩ njega ona twara nĩ ndoni nĩ ũrahakire rangi monie. Hi guys. I'm looking wonderful. Maramenya wĩ wa gũkũ mboco-inĩ. Matingĩtambũra ni. Nĩ njokete kwaria mũno nĩ andũ ana haha America. Ngekera gwa bũrũri gatarĩ ngi. Mabũrũri matarĩ ngi. Rĩu makabundithia kwaria ndigwa no kwa yes. Nĩ thũngũ irakwarĩria. We athũngũ kana andũ aya no ndakwa mathomete gĩthũngũ kĩngĩ ũraigua gĩkamba oh yes mũndũ ndakũhana tarĩ ki atĩ no gwĩtĩkia Kari ndwakĩmuona Kari nĩoneka mboekete ũmũthĩ gwĩciria nĩ mũhati mbũrĩte konete rũkũngũ nĩ weekend ĩyo ndakũrire mwendane nako kĩrega Eka mũndũ kega ibaithe nĩ kandi samu andũ maranjũria atĩ kahari kamwe mũrega gũkona rĩga ko kahana atĩa ambe mũthome kamuhari kakĩragwo atĩ ngoro mũthĩngũ rĩa kĩrĩa endete kamũndũ kega mũno ibaithe nĩ kahandi samu no mũgiane na hiki gaka kaũru wako nĩ kũgiane na hiki to ndakwĩra oriumagara gatiaga wa gwathekia rĩu ndaiguire kũrĩa kwa Mũrang'a maratuĩkire mũndũ wahire na hiwa kaheo mbia kari ciana gũthũkũma gũtatũire tũtũ o mũndũ mahatha ũtonge mani tũgeithie Ngai ona tũthire ndiganĩrwo tũgeithie mwĩrori wa YouTube ya Ngũgĩ wa Karanja channel ndakũgeithia mũno na ndagũcokeria ngatho we ũtũhea subscribe ũga-comment ũga-share ũka-like nĩ tũcokagia ngatho na tũtioyaga ũndũ ũcio atĩ tarĩ ũndũ wa kawaida so ũmũthĩ no igũrĩa ndĩraria nĩ njũkire na igego nĩwekĩrire igego nĩ ngoragwo narĩo ĩrĩ no nĩ artificial ũmũthĩ ngũmarĩria kĩnyĩrĩ kĩmaria kĩnyĩrĩ tũgũthiĩ tũikũrũkĩte nyĩrĩ-inĩ na ũndũ aingĩenda kwamba gũcokia ngatho Ngũgĩ tondũ twahota gũthiĩ ndiganĩrwo nako kaura njĩra nĩ kega he mũtumia wĩ kũrĩa gwa bũrũri gatarĩ ngĩ aranjĩrire gakuo kaura ĩna kocuti ĩwe ĩngĩ kararĩ gathaka mũno ngũkũ kũrĩa tũigana tũna ĩni na reke rwĩ na inya rĩu tũthaka ndũtige cuti icio ingĩ ngũkahana riũa aranjĩra ndenda rĩu we wĩ mũndũ mũrathime no bati gũthiaga harĩa wĩ mũndũ mũthaka nĩgetha ona wone mũthuri na kũgũrire tũu tũngĩkana na ambĩrĩirie na anjĩrire hũrĩra ũguo na mbica tũrĩa kĩrĩa ndikũnjĩre anjĩrire njoe ta tũrĩa tũrangeni tũigana na kamwe nĩ cigana Mũtumia ũcio ti wa gũtĩo mũno. Mũtumia ũcio mũcokerie ngatho ni. Nĩndagũcokeria ngatho no kwa igie ndikana mũgwete kamera-inĩ. Ndũkamũgwete. Haya, ndenda kwamba gũcokia niĩ ngatho. Tũgũcoka kũingĩra rũgano-inĩ. Na njokerie andũ angĩ ngatho maigana na Ngũgĩ. Marahũragia makanjũ niki kiratuma waigi uga nĩ gwĩkĩra kĩndũ YouTube na ndwĩkagĩra. Niĩ ndĩramahe ũma ndĩramera nĩ thimũ ndĩrarĩ na thimũ kĩmbo akini. Andũ acio nĩ maranjĩkĩrĩirie mbeca. Na ndĩragũrire thimũ. Ĩna gathimũ rĩu. Kega mũno. Keha. Karia. Karire thimũ tuone. Na ndĩragũra gathimũ. Na nĩ gathimũ kega mũno. Na niĩ rekeire mwĩre ma. Andũ aya niĩ no njage maũndũ ma kũmena no ndĩmere Ngai amarathime. Wow, this is big. Gaka nĩ gathimũ kega. Gaka nĩko gathimũ karĩa ndĩragũrire. Nĩ kega. Nĩgetha hote gwĩka recordings ciaku cia YouTube. Nĩgetha andũ arĩa matinda nĩ kwĩna andũ marakwĩra ingũra YouTube one ũguo nĩ ma-subscribe-ĩte. Mũno mahete subscribers, maka-comment, maga-share, gũtirĩ kĩndũ matahete. Na no ndĩmacokerie ngatho mũno na njuge rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Andũ arĩa mũreciragia atĩ mũrahire mbeca ndĩrarĩa thimũ nĩ ndĩragũrire nĩ weno. Na nĩ ndacokia ngatho mũno. Nĩ ũcenjetie. Muno biũ ana tikũmenyaga Kario na kĩrora njĩra nĩ Essy ngamwĩra kwenda ukamwĩra ora nĩ cerebu ũngĩwoka rĩu rĩ andũ acio nĩ agũtĩo mũno Ngũgĩ na tondũ nĩ mararega ndĩmatanje na marĩtwa tiga kũmagweta tigana nao ndingĩmagweta hena ũngĩ nake ũrekire iko kĩa mwanya aranjĩrire ũhoro wa magego maku matiga gũthĩnie rĩngĩ nĩngũmacugurĩkĩra no nake ũrĩa kũrĩa bũrũri wa nja arĩ na kũu mabũrũri mau ma nja wewe mũndũ wa gũtĩo mũno we ũnyitĩrĩire na ciringi yaku kana ciringi ciaku ithano kana ngiri yaku kana ngiri ciaku ithano niĩ ndagũcokeria ngatho mũno na Ngai wa mwaro mũrathima ũndũ ũcio wika tu noguo tu ũhotete na ngatuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrokĩgocwo kĩmere tũkenjithia kahari andũ aya okũringana na mũtũnyitanagĩra kahari nderĩga kwenjwo na ti dread no gacwĩre ũguo getuĩte ta ngari kũrĩa YouTube ũreĩta atĩa Essy wa Willy Facebook Essy wa Willy fan etagwo atĩa official page fan kana official page na
na kukongi TikTok na esi wajiko so platform ile so nyitikaga nacio eni riu na renda nyambe ngurine atiriri tukiambiririe atiriri he kaundu watwirite ta tukiambiririe no gitwira uria wekorire ni hakiremba thiku ici ni winaga kirabu thiko ici ndiri ya kirabu ngai ni andumanire nake njane kunina we ngai ndari itheru ndambire ngikogo ni ndaigite muziki ni nagiwa ni nguina ngai ambire gutumaka mundu kau kaheithagia wira kakidunyithia wira wa mieri 2 no riu ni kunjokia thutha kari kwa gutunyithagia kamundu gatwethagira mawira ko gagatwethera gageta ini riu no karakimenya tondu kina ritwa rinene ria gukuriha uria gekwenda gakwira we inuka ini ngugutumira mugakigia na mugakigia ugakiwa undu ni umwe ni ndathire rimwe mama hoyo ngo ngithii handu ngititha ngihoya ngiuragia ngai njira no mwathani waigite ngere ngikoro ri mundu nake njira atiriri we wi murathime na ngai ne gukurathima na ngai akurathima ku ti kwa gwitite thiugike atia ukainage riu ngihitukagira kuo ngithii cuguri ciakwa thiko ici thihuraga ndasi to ngai ni anyonetie undu ngingika mwega ukira kuina ndasi nduthia kuina ndithiaga to kwina ndungi muno manjuragia makanjura Friday wakorwo ku ndamerie thiko ici thinaga iraje nyinaga riu ngaike YouTube mukainagira ku na ndira support ngugi mundu ngera riha producer kwa sana murihire direct na ndiraina rwimbo rwega muno eni rwa wendo riu ri uraigire ta rwimbo rwa wendo urairagira wendo ki we ikuinira mwendwa uria ngona riu ri ni marakwariria ni marakuria ni aje muno na ningite athurio ta 200 no gatagati kao ni ngugithura umwe athuri 200 aria nini muno no matire Kenya angi me Kenya angi matire Kenya angi no matigari maria ngwikwiraga no mega tondu ni o hau ri no nguthura ni nguthura uyu ito ndigaikara neri atumia ni omeragwo mahikire no athuri maikare mari na riu ni wega umwire hi we urenda mundu hana atia mundu anyendaga ngugire akorwo enda murano akorwo enda murano wega tondu ndingiuka gukwira kwa mundu atiri ngaragu ya wendo ati to ni arahe irio ngakikaria irio no urehe irio no ndirehe ona kwihumba no ndirehumba ndaragithi kunduta kuria uria ingienda ni akorwo mundu romantic na mundu kienda murano na mundu rake ni bari na riu ningi undu amenaga muno ni mundu aukijia ati no tugiciare riu hau no aingi turora ni rugacira kau wendo uke tukene urathia kiciana na ciana wina ithatu urenda ciana ndina ithatu na ndimutukanirie ni uko ndi mutukani no njuge atiriri ni gwetha kahia kana ni gwetha kairitu ndi mutukanirie koguo mundu yuka na raici ni ndi na mwana wa divorce mwana ru ndigecira gicoka ningi kuria atiru ningi go ndaipana niguo cina goro toka super waro bei ndaiboka iga ngai ino ni mitumba ndu ugatigana nacio ndenda twicirie atiriri endu na matikagira single mothers advantage kuria rume matikagira single mother advantage na ina karugano kwiragwo ati single mother ati wikoragwo kigia twana tuingiri urari no niki gitumaga waregire guthoma na kana ka mbere ni ndingiathomire ona gutiri ugoka thome hindi yothe mutumia wothe akoragwo endireirie kuhika mutumia wothe wonaga ni ana na mundu moika mweri wa mbere tondu ndoraga ukona njaragia itheruri mutumia wothe oyanaga na mundu akoragwo endireirie oguturania na mundu uriku na mundu uyu tau ni wona ndari muhiku na ngaikara kiko-ini miaka 10 meke no ndaikarite 10 ri ndagire twana tuigana ngiya twana tuiri na ngiya twana tutu hakiri cia konse njiraga ati ni ngaturania na mundu uyu tene na tene no cio ni yakini kio kingira gikeno giakwa no riri o maundu maria makoraga miciiri ingi magikingora amagi uka no na ndigia ikarire na ningi yohora ndeyohora itikuwa nitwana ndaiganitie ngugi arafu arume ona kire kira tumaiwe ngiwa ni ha kamera nduka live ni ndikwenda mwana na ingikenda mwana ngagia mwana ni kwenda gwakwa njigwe ni hinda ria kinya eci no ngimona ni ndari go ngakigia ri tondu rume akano irathie wakairo gaka kanini gako kanene ha ni ngukonda gutha bote uno ningi na kundu ngikijia ningi njuke njierage ati retwa githire na ndi athina guku ni makanetie ndirathie bi so rede umire gwakwa ri hakiri ciakwa ciari atiriri ngurera ciana ciakwa ndiika kana ingikona mundu ngona mundu tarenda gwika atia kugia mwana
na ngĩikara na ngĩkĩona mũndũ na mũndũ ũcio nĩ atũtiri handũ twarikanĩtwo kũgĩa mwana no Ngai akĩona twagĩrĩire kũgĩa kana gĩkeno kĩrĩa kĩrakeno kũndũ gũkũ rĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrakeno gũkũ rĩ ati bata ndamũra no no korĩra burĩ ati ũragĩre tuĩkage ndĩimire na maciaro na kĩhe kana nyendete mũno kana gathaka mũno ndĩkendete ta kĩ rĩu rĩ nĩ ndagĩa kana o ndĩrĩgĩire mũndũ nake tũgũikara nake ngiuga kana mũciĩ no gwaka ndĩraka nake nĩ agĩthiĩ ningĩ twakĩũranwo kugo tha ici ndirĩga ndenda mũndũ nawe ũhĩngĩte atĩ nĩ wenda ningĩ njoke tũciare nĩ ũkoraga hau no single mother agũra mageni kwĩ andũ makomendete mĩciĩ mũno ngũgĩ nĩendete mũciĩ na nĩendete gũgatũrania na mũciĩ no mũciĩ ndũmwĩtĩkagĩra no we ndendete mũciĩ no mũciĩ ndũmwĩtĩkagĩra rĩu ũkoraga haha agĩciria atĩ nĩ wagĩrĩru aretha rĩ akorwo nĩ agũthũka kamwe to mũndũ mothe okaga kuoya kwa sauna nona kwa sathuria maitho arũme mokaga atĩa uga mũthuri oka nĩ tuge nĩ ahikanĩtie kũu aciarĩirwo tũirĩtu ndarĩka yakwa ni mareke ngũire nĩ ũkũrerithia tũtũ nĩ ũkũrerithia tũtũ gũkora natuo nĩ kwamba ũkũrerithia wega mũno akũrerithia na nĩ arĩkũhũragĩra thimũ na kawendo fulani akwĩra atĩrĩrĩ na tũ no ndakũrera twaku no tũrakũra rĩ tũgeka u tũreranĩrie we ũrai na mwĩrĩgĩrwo atĩ gwĩtia kahĩnĩ ko kũgĩa na Ngai nĩwe ũmbaga kana Ngai akomba kairĩtu kangĩ rĩrĩa mũthuri ũcio kũigua nĩ kairĩtu plus gaku wa mũgĩra plus waku agaterwo hau nĩ wacoka thutha thakame ndĩonoragia atĩ nĩ wekora arĩ na kamwe wĩna tũigana wĩna twĩrĩ na thakame ndĩkĩonoragia mũtũngi atĩ nĩ ũkuga atĩ tondũ twagĩa mwana kenyonorire thakame no njeherie mũndũ ũrĩkũ rĩu kũmbindwo ũikarĩra mwana ũcio ũgagĩthiĩ mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩgĩthiraga ũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa wonire ũgagĩkora ningĩ nĩ wakĩendana na mũndũ ũngĩ nake agũkwĩra kĩrĩko kĩrĩkũ ona kana ũcio ndekwenda mwana ũgagĩkora ningĩ hau ningĩ nĩ wagĩa ihu rĩa emergency nĩ kwende wambe menye hĩndĩ mũtumia fertile mũrĩ ũkoragwo wĩ igũrũ rĩu hau ona ndũkorwo gĩcio unauga ona kenda gũka nĩ goke rĩrĩa gagoka wakaigua mũrĩ gwanje ikakarĩ goke wamwarĩria kuga atĩ nĩ ũkũmũtext ũmwĩrĩre gũkũ nĩ kũhĩtanire mũndũrũme ũromwĩra wĩna ihu nĩ na bata wa mwana buroko ĩrĩa ũrĩagwo niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ arũme aya mauga nĩ marenda ciana rĩ yes kũrĩ few of them nĩ mahingagia kĩrĩko kĩrĩa maugire atĩrĩrĩ atĩ we nĩ twagĩa kana nĩ ngũkũrerithia tũtũ na tũrere karĩkũ no wambe ũmenye atĩrĩrĩ ũngĩhĩtia ũnyitane na mũndũ hikanĩtie mũka oke ũmenye nginya wĩ handũ wĩna ihu na hau mũthuri ndũgeci atĩ no ikare nawe akwanjia rĩu matharau arĩkwĩraga we niĩ kaĩ mama yakwa nĩ ĩramenyire ũkarigwo atĩ ũkaũkwĩra nĩ erĩte mama nĩ athiĩ gwetha mũhiki matitigaga ũrimũ hau nĩho mandakaragĩria nderire mũka ndathiĩ gwetha mũhiki we woka mwarĩkanĩra mũiguane na mwĩka maũndũ marĩa mothe mwĩka na mwakĩgĩa na kwagĩa ndeo na mwana ũcio aciarwo rĩu atĩ tondũ mwana nĩ mũciari ũguo mũndũ aigua atĩ mama yakwa nĩ ĩramenyire maũndũ rĩu njĩke atĩ na mwana ndacokagio maru ũmũmerio acoke maru arĩ mbindũ arerwo so hau nĩho ũkoraga single mother aingĩ twĩnjichanganyikagĩra tondũ we ũretha wagĩrĩru Ngi message ngetere ngugi ati single mother yo nimo maraya wira ake no guciara na ndano na nginya social media ndo makiruma ma single mother wira single mother ni guciara owisi ya ciarete na muhiki ni muhiki ko gaiza muhiki mage ihu ata irabindwo mundu me kugo ri ona ni mabati kuyuraga to turaiga ni ma single mother no guciara maciara ri ni njerete to igana ko ni mundu matuna akiumira akauga ati ni njerete to anona thi angikanaga no menye mundume no cerere nginya cena 10 he mwaka omwe no mutumia mwaka-ini umwe acira kana kau kamwe thina witu hau niho wonekagira kuguo ri ona tukiraga ati masingo mathari ona mathuri maya ma dead beat mathuri meho makao me ma dead beat mathuri makinyirwo ni marori mathuri kigithia igaciara na kwaso hindi orohitio kidate mundu to ni nda kwa atumia marekagwo ni ndawa ni ndaregirwo ni ndawa reke tuhuthire mubira retingienda ikura itingiria thuiti na karatathi niki wewe ungimumunya tropical na katathi no yeke kageta kanyama kwa kanyama ukagienda no gitikwenda gutake responsibility kuma hau osoko muhuro hazikuji ukamwira ero atiriri kwenda kura matuko ni marahitanie kuri matuko mando Ati andrawe matuko wake watu wanapenda kumujuza ngoda kai kurahitanire ko atiriri ageni yakwa matinoka ariko ukarigo kumwira ni aciarie kana ni kazi aratie darasika hiyo nduga kibindo break kiria ukamwira ngoda kwira ni ndinona period riu njike atia wendo ciethe kwanza rugaruge ciethe wacietha ku nduga ikora mundu cio hau igwira uguo akamba akamenya uyu agia kana kwanza thuria membeza uyu agia kana ndege nawe
amenya atĩrĩu we wĩ mũritũ nĩ ũguo akamenya rĩu nĩ ndigacoka nĩ gũcoka kwĩna andũ ngĩ megũsuggestero nginya no ũrute ĩni andũ nĩ maiguithagia na kũrĩa marutaga ũkanji kũigua mũndũ akwa no ũrute no mũtumia ũngĩkona kinyĩte extent ya kũruta mwana ngũgĩ nĩ ageretie mũno ũrĩa mwana ũcio ũngĩa survive Arige atumia atĩrĩ we wĩnyuĩre tũtawa tũrĩa tũkwagagĩria ti ũtinda ũkĩnyuĩte tondũ mũndũ ũcingũmathana ena we wĩcingũmathana nĩ wona mũndũ mena mũtumia ti njiarĩra we tigana kana tigana nako angĩkorwo ndũrĩ na bata nako ko we ndũrĩ na bata no kwĩ mũndũ tau niĩ he mũhiki mũrata akora njĩraga atĩrĩrĩ we arenda mwana ona arenda kũmenya kũgĩa na bata wake nĩ mwana we no mbegũ arenda mau mangĩ nĩ akwĩke ũcio nĩ mwega ũcio ndĩ kona mũkĩ wenda mũndũ megũtũngana nake kwĩra rũme ningĩ maigagĩra kamũtego-inĩ kau ka mũirĩtu gakwĩra atĩrĩrĩ no na rakaherithia kathakagaria na niĩ no ngĩe mbeũ ya kamũndũ karĩkũ karĩa ngakeige kari gatũgũthane tũgĩe kana kau ndamũheria nĩ mwana ngwendaga no wambe ũmenye gũtirĩ mũtumia wĩna mũtwe mwega ukiraga uguo arona ũrĩa nĩ ithe wa mwana wake na ũrĩa nĩ mũhiki me nake atĩ na no mbeũ waheire ngũgũthigitha wĩtĩkie kũu kwĩna hiki mathigithaga Arume ĩni kwĩna mũhiki akora intention ciake nĩ atĩrĩrĩ ekwendaga kũgĩa nda nĩgetha anjie ndamenya kwaca ngũgĩ wĩna rĩtũ ngũgĩa kana tondũ ndamenya njĩra no ingĩ kũhũra nayo wambe ũmenye atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ evidence ĩtia kwĩtia atĩ nĩ mũrakomanĩtie no harĩa ngagĩra ndoguo ngamenya nawe kwaca ikacutite no ngoka narĩ ũguo ana bosi kakwĩra we rĩkangia ĩdi mwana nĩ arenda yogati ndaigua kũrĩa chicken ndaigua kũrĩa indomi ona mũndũ cenjie gũgũthigithĩra hau no we nĩ akũhenirie rĩa mbere kwani no mbeũ ndĩrendaga nawe no ũrimũ waku ta mũndũ me handũ wĩciria atĩrĩrĩ mwana ũyũ angĩgĩo niĩ nĩ ngakorwo na bata nake atĩ kũrĩ ciana iciragwo cia gũkosi nginya we maica maku wamenya atĩrĩrĩ nĩ weigĩra mũndũ kwanja tata Arume especially kwĩna atumia mona wĩ success makamenya baz nĩ ũguo ona gũthondekerwo gwĩ twana tũciaragwo tũgatuĩka kĩambĩrĩria gĩa thĩna waku we ũrarĩ na kawĩra gaku wega ũrarĩ na family yaku njega weigĩra mũhiki ũtarĩ na ũgĩ wa hakiri wa kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ arĩ na family na ena handũ atĩtwo wĩna rĩtwa ngagĩa nda ya ngũgĩ ngamenya nawe ũhoro wa ngũgĩ wa gũthira niĩ nĩ ngaũrehe rĩrĩa ngagĩa kana kau ndakwa nĩ ũkuona nyambe ngũtware magoti-inĩ mothe warema magoti-inĩ ũkamba kũ break news social media I'm pregnant guess who na ngandĩka hau NK rĩu andũ makanji kwĩihũrĩria na to matinda na ngũgĩ karanja rĩu hau ũgatigagĩra kĩrĩa kahari nĩ kahari ka NK aca kahari rĩu tondũ rĩngĩ no gwĩtagwo Nelson kahari ũkĩihũria ũgakoraga atĩrĩ mwana nĩ agĩciarwo no we mũndũ waheneithio atĩ mũndũ nĩ mbegũ arenda nawe ũgĩtĩkĩra ũkĩakũra na gũkũ mbere wa gũgaikara kana gaka gaciarwo ngũgĩ andũ mekũgeci social media wambe gũthũkĩrio rĩtwa kana ũkera rĩrĩ ũkera mũrata waku rĩ andĩka hau kĩanda ona andĩka hau kĩanda karĩ ngũgĩ karanja NK nĩ ngũgĩ karanja no mahire nginya we ũramahe hit nawe no ũratũmanĩra moke makomenti kana gagĩciarwo rĩ no atau ũreka cuti ĩno ona mũndũ harĩa na kana ũkĩte weri ũngĩamba concentrate na kamera kana ũngĩamba concentrate ngabakora bwara ũcoke wanji kwĩũria atĩrĩrĩ gũkũ tũrĩ golden family nĩ ho ngĩũrĩra ũkamba ndo wamundire rĩu ũmenye cũ yaku ĩkwamba ĩthire tondũ wamba wahutĩrio kĩrĩa we wendete akũkũgeithia magoti mothe warema kamuona harĩa ngĩtinia harĩa ũrutaga wĩra arũgamĩte ũguo ngĩingĩra kwĩbanga ũkĩingĩra kwĩbanga ũguo kana ũkiuma arũgamĩte ũguo na nĩ he kaũndũ atumia tũinaina ũguo tũrĩa arakaru ndimenya kamũinaino kau na marakara kũrĩa cinyitanagĩra na mũndũ inainĩte ũguo aũtigĩra kana hau wacambaki we ũnũhaki ũndũ ũngĩarirĩrĩirie katamũrano ka ndagĩka ithano ga gũciarĩra gathũkia wĩra ngũgĩ gathũkia YouTube gathũkia family kuguo kwĩ ciana ciciaragwo we cia gũciara we waciarĩrwo mwana wa downfall we nĩ rugana waciarĩrwo tarĩ mũtumia ta ũcio rĩu ta mũtumia wa mũthuri ta ũcio no understand atĩ mũthuri wake nĩ gũte gwategetwo we atumia hau kũmaiguithia ti raithi gũthiĩ kũrĩa mũtumia atĩ kana nĩ wategetwo nĩkĩ wathiaga gwetha atakũhete na rĩngĩ ũtukũ ũcio mwararĩte nake akĩgendi tũcairũ tũthe tondũ atumia maraiga aci nĩ atũthiĩ tũikage tũguia tũrio no mahe kagui no marĩthiĩ ararire akĩnogia nginya mũgongo wende kunĩka aikũhe tũcairũ tũu tuothe acoke igue mũthenya ũngĩ kwanza ona wathire ũkĩigĩrwo ũguo weta mũra na nũkĩ kana kaingagĩra gotira depend atĩ kana nĩ cairũ kana hinya wa ũndũ ũmwe ũhũthĩrie gaspam kau nĩ agwatie ihu atĩ kau nĩko gagũthigitha yani ti raithi gũka kũiguithia mũtumia atĩrĩrĩ atĩ
nä kå tegwo ndategirwo ategagwo we wä ngå kå nä mbembe waikagä rio guo we twarire kä ruta nguo ciothe nginya kanyitä rä ri å kä ingä ra gä tanda kä a må hiki kana kä a rå njingi kä u gä aku gä gä tä kä ra nginya kå rå gama na kä ramenya ti må kaguo na nä å ngä akä rire we horera tigå kå we na mwä hando waku rä å kä handa å gä gä kena rä u thä na waku kä ambia hau so nä kå rabatara nä ndiraga atä andå matikombane atä kana matikombo andå hau manyitage wega we tambe wambage gå tuithie må ndå å rä a omba kana må ndå å yå nä agåka gå thigitha thutha kana nä må ndå å yå ena bata wa bamä yaku ndakwa kå rä a hiki angä nao makoragwo mena roho må ru wa ngoma tä må ndå å cenda gå gå thå kä ria kä ndå kä ngä arenda we arenda kå iguaga atä rä rä ngå gä nä arucire wä ra arenda we rä u no mwagia ndå gå we okorwo wä ngombo yake å rä a wothe arenda tau nä mbakagio nä hikä rä rä ngä rä mombagwo nä må ndå ena wä ra ena wira wake tuge na biashara araruta mundu cio araruta biashara no muhiki akure thimwa kwa babe ngwenda tuonane kama ndi wira ndi na customer ikikiki agakura gwe mathaa maigana na niamenya wira akure ngiuma kuma rucini nginya hwaini mathaa maigana meri magithira uguo takwatire ndi agukora nginya hau uri kari ki guguthigitha ukonaga we wari gwetha thayu no andu agucemania thayu wacemania na saitani umbitathi kugo kwera mundu umaga uthiaga gwetha thayu akawaga biu riu agathiga agacemania na saitani nona ino arorire nyumba gukwara aragite ni guku ni thayu aragite no gukwacemania na saitani humbite thuti akamwanura kimura gucoka kwa mukango kia hinya muthuri ucio ndagikenda kuigua nginya kumbana ringi umbanio riruo rikirira atiriri tu nginya atumia ena handu ndonete ati mutumia umwe ni arathitangite gitonga kimwe athitangite gitonga kimwe akiga ati arenda heo upkeep ya mwana ya 350 per month kariruni upkeep ya mwana ucio karakipo riu we na ciana ithatu wa mbere ukaheo matatu wa keri matatu no ucio wa gatatu matatu na riko ndagiciaite na gitonga we wathire gwethagaragaria wathire gwethagaragaria matigari na guku riu no na ndiro andaigirire ati riu ciana ndiraga ndio nyika 300 eri upkeep mwana ucio karakipo ku thukuru ginya ki nita wega wega nä gabiacara kega we kä gätonga kä rä a ngå ciarä na kau ingä kä igua nä toguo rä ndågä nä matumbä rä rä onamo matirä matuä ka ithayo marä ona hinya no ngä biacara må ndå emenyerere no handå hoguo rä ndikwenda tå giane ni ndukangie na mwana na ndikanoke unjira ati ni ki no ndamura na nduragwatie ni tigana na ni thie ndirenda we ni worenda coka gwaku muciare riu kau ciarithie mukagu yani guku ngiri we thijukene ukono nginya ugikene okorwo no nginya ndimandi bakita makagane no ni njuga ati ndikairuga mugwinjire mundu mete mundu me ubanaga ya ndura mangiuga ati we ni advocate andu mathie mombane ni ndima advocate gatona kuria ona tha icite kwa advocate no marombanite ona iratu kamona kuria social media ona itararitie no kurombanagwo ona ndarikia kwaria no gukumbanwo nacio marombana ri ange maraikanitha ira na ni marahunjirwo na marero kumbana ti kwega mundu abati guikana family ya ti ndi abata ndi ma advocate we ni womenya ni kiurenda muturia waku kombe ugikorwo nyeki yaku no igane kurithia ng'ombe igiri ni nduongerere ng'ombe mahuti wina mori we ongerera ng'ombe ndukanage ni ndakwirie to ni ona umenye njagite nginya we mwe akwe mahuti mau aku we wagite nginya we mwe ucoke uje ni ndakwa advocate na ni ndina kunyita na muhikaga tunyumba to twathiri twagendi na haha bypass tungitore to ya NB turetagwo akabia ni bia riu hena mutumia ringi urakwirora tha ici na muthuri wake ageretie kumutigithia kumbana ndaraigua mutumia to cio ngimutara ati uramutigithia waki ni waki uramutigithia ndagitiga kwiragwo itagwo ate ni iniurure na nyua baki ritiga kunungira baki niguo kwiragwo ritingitiga yarwanio weri na yarwanio kuwa na rwanio weri ikanjute sisi akuta mutumia tiga nake wegire wika muongere budget nyumba akamenya ni kuriagwo ni kunyuagwo ni gwika maundu mothe nigetha mbeca ici athi kumbana nacio ri agutigire ku agutigagire mucie no ngikorwo ni akuhundite ne kugite tha ici haria tukinyite tia utindokio muthuru waku wiko kurutirwo ku athuri ni maroka makamuiguithia ati ni acha nikwambie babe mimi madam mimi ni kazi tu atamurite ona ungigwa atamurite mana tu tigana nake oka kwenere mona we ni wamenya ni mana tigana nake athuri me thiko ici etia ria marithagio ati ni ukurithia mundurume tha ici arumeri arabu tha ici umenye maundu maingihire ngugi hati andu mataratamũranĩra aigua nĩ ngari
no gati ureka atia urahingura riu wacoka wanjie kuga ati muthuri ni umbanite we ukuyuraga na stress tumia nikora kora mundu ikarie nyumba ugu akihija akigĩa stress akigĩa depression uga mutumia uyu na niguo hikite ni gitonga rikarikete umukanaga ata stress ya wana ndurie no nyue tiga nake ni ndigikuate twindane nake uratindane nake wake agutindane nake era mutumia ni akorwo na full life tiga aria angi makenage no we no stress urage gwaku mucii wikene na ni ndiria tumia kindu kiambe ni wiyende withambe winyue mai wihake tumaguta ikara wi mundu mutheru kiu endiragiria njereke kionage nyumba onake ni agwitigira ona no ambia guthera ni agukiona na kamuthi ko guthite ku tondu wi smart uguo mwire ni ngwitwarite out ni ngwitware no ngithurwo nake ngugiona ningi kiuma haria nyumire njuke cikare handu ta haha itiga kirathi gakwa haria na tumai twakwa tuheu ndikundagire njoke nyinuke ndiyo muthako uguo mundu kucio si watindako ni ngwitwarite ki nigwitwarite out kira tu batu mingi makue ni stress ya gukorwa atiriri we anda muthuri waku ikareta mwana waku ati ikarage guo we nduketa kuigua muthuri ucio nginya ageithia mutumia bro tuketa kuigua kana ni areka undu ukuyuraga niki ndu menye we uko wahikirwo ni githaria we wamenya wahikirwo ni githaria no nginya githa akorwo aikire githaria guti undu ngigika no no tutigire ngai no aingirire mas nikiringira mutumia ta ucio we hoyagira muci waku hoyagira muthuri waku nigetha kiu endaga atuike na ngikaga gutuika rikana na Suleiman ari kuo na ngai agicoka akimwira niwe kamwakira nyumba ona ari na thuria magana maigana matatu angana atumia ni ari na atumia magana mugwanja na thuria magana matatu maraya magana matatu to thuria cia kiri mara magana maigana matatu ngai agicoka akira mundu ucio wagiriro kumwakira nyumba we tigana mundu eke ururia no ari gukoraga ha no ari gukora hau to thaa ici ndakura athuri ndungiota kumarithia no marona aiki mayuria na atumia ara maturaga thimu-ini gwetha thimu ya muthuri no marachati nake no maratwana nake ni yake thimu ya mundu thimu ni private nikio ikoragwo na handu ha gwikira pin etagwo ate security etagwo neyo pin number yo pin number ni undu ni yaku kiumbe oko ni ukwenda gukua mutumia uyu noko ni ukwenda gukua tamere ugeko ni no neno tigana nayo ya mundu either we muhikie kana ndwe muhikie either nginya we mubango wa kando kana ndwe mubango wa kando kana mubango wa gatagati kana we wa mwena tigana na thimu ya mundu thimu ya mundu ni tigana nayo ngugi no na thimu ino yuragite micii mingi ikoraga ihiko nyingi nekoraga ndugu nyingi muno riu tiga nginya cia ndu mahikarite nginya cia boyfriend na girlfriend ndimenyaga ni ku saitani wa ex na timing manyitanagira ati wikarite uguo o hinde tukenete nawe ndo munyitarite na mutumia muraria gathimu uguo saitani wa ex akandika ha hey babe I miss you so much nikikumbuka ile akinasikianga utamu mundu ndiagociani na kuria mbere na ndakwaririe miaka mingi na nderega gukwariria mutumia tigana neno reke mundu ingira ona yahurwo we ke thimu yaku ni no we ke wirorere ona ndukende kumenya no reka ni we ndio atara riu munyitite guko na ka message goka hari guko na babe urecia muthuri ari akitaga atia akaje muguthekete afura go rimwe ni kwanyitana gukanyitana na kuma hau na hau ahu menye mutumia afisa itari ataimaga o hiria mukenete mukanyitite uguo nake ex ni mahuthagira muno ni saitani ndio mwe thona ndana nika ka message gacoka ngaigua mundu ajira ati sasa umebo mwa kunja ni kuoe ngemoria mundu na niko kwaithia ngoko gaithagia ri ayo umebo mwa kawandikiire atia amurie hi dear by then nimekumiss ni ona didi ati ni ndamura ndo ndakimisite no urio misa mundu kauna ni murigaine tene na ningi andu mana kundania tumairi matingikiriganirwo matingiriganira na ihenya kwandika tu akijia no agithario kangike atia hai angi murito wa imasi ngimara niwe wathire kuikia mutumia mukigu to ni oi ndari kuo mbere na ni twari ndugu na ndabati kuona ati message yako ikimuture to na ndigukiandikite undu icoka ikijia ndakimwaririe ajirie tharie namba ciaku ngombura ko kira pali ngimona ugetereire ki okondo cio no gwaka mucii ri oko ni broko ni gwaka mucii wake ri ni ndamwa advocate ngimwe we ikatia we broko Facebook broko WhatsApp broko kila pahali mugiake mucii no akarigani wati ni broko mundu ukira pahali mundu mugima ti mwana na tondu wa broko ararutirwa wira haria ngeraga riu na ndagithiaga ho wathiaga ho ni ngukiaga kumugeithia nikina ni ex wako
So guys, I've been telling you about Promito Sacco Limited. You know, a lot of us have got plots like this empty, and it's a good investment, but it lies idle for a long time. What if I told you there's someone who can add value to your plot without using your money? So Promito will come and build on your plot by loaning you the money. They will supervise the construction, they'll supervise the fundis. You don't have to do anything. They'll finance you up to 70% and deliver your house on your plot within 6 months. So if you don't move in, you can now use the rent to pay off Promito. If you do move in, well, you say goodbye to your landlord. Does that make sense to you? This is actually a private development that Promito actually built from scratch. It is one person's mansion right here in Kawasukari. And what he's done is put up the home of his dreams, and all financed by Promito Sacco Limited. You can have your dream house built by them as well. All you need is 30% upfront and you'll be good. So don't forget to give them a call, 0729 506 506. Don't let your land just lie there idle. Get it constructed. They will deliver your home within 6 months and supervise it and pay for all the permits and every other piece of paper legally that you require. So sit back and enjoy and let Promito do the work for you. Ngamura tukathimuka waire akangurura nji riu handu hathimuka rotumana nake mutumia riu gutindagetha mahuranirie ucio ni wana tigana na mundu ngiko no nginya mari ni ndigagwa ati ngiko mundu ni akuikirie na ikuiga nyumba ri na nima aguthurire handu ha ex ucio wake ri we ni kikiukira kugia ati ex andika ka message ka hai we ni gakugire we na ex uhuthairo ni saitani tani kwandika message ria ngume hamwe we anga yako he ugi ukandika ria kiri wira-ini Rĩu ngũgĩandĩkĩrwo ka message ha next wake no agĩe time ya gũkorwo nginya agatharia no tire atekinyie nyũmba thaa igĩrĩ ũguo nĩguo ũrahũraga thimũ na ka message ningĩ athuri makaanie kuona kũnyitaga thimũ ũguo ũkĩũria mũtumia nĩ mekĩre protector ta ĩno ndĩngĩonwo nĩ mũndũ kana ũkamĩkĩra airplane ĩni kana ũkamĩkĩra gatege no reke ngwĩre ndũngĩnjĩkĩra tau gatege ngũka ndute niĩ wakwa nĩ ekagĩra gatege na ndoka ngakaruta ngamenya ũrathiĩ kũ wecoka Kenya atĩ airplane mũndũ rĩu kombũkĩte ũguo ndoka ngaruta nĩ kumbe aburokete ekĩrĩte ũguo nĩgetha nginya message itikaingĩ na nĩ ngaruta nĩ wanyita mũthuri waku na scandal Hey, njuru muno reke ngwire na reke nguhe gacuri kau kwasa nikega muno ndakiri ogwo muthuri uyu nganaga muno ni wake tondu that was my best man by the way ucio uraturie no wagubundithirie ndeto eno abundithirie ngodaga nguthaga gandamura ngaigua ta Qurania ndakiri ogwo ni ndamunyitie na muhiki wari muikamba muthuri uyu wakeri muri onake na tikumakora message nikenda kwa nona thimu ya mundu simu ya mwanaume ni sumu thumu ungikuraga kahora takuwa kufe na stress kana kĩrĩ ngĩona mwatumia mo mahĩnjire arabu niĩ ndĩ kaũndũ kangĩ niĩ tau ũguo tũrĩ arata ũguo na Arume rĩ niĩ ndĩ hũthĩra kũmera hi babe niĩ na ndirĩ kũu hi babe ona ungĩtũtana ka baby nĩ hakuwe nĩ ũrĩ kora ũnga ũrĩtwo ũthũkĩtie gwaku rĩu rĩ madam ũcio rĩ muthuri wako ithiri kura postete Mombasa agithii na kuwa igetha ihiga etirage nario nako na ngikimwanda ta agetha ihiga ria gwitiraga nario ni na ku agagitiranagia ria itakira kĩũria atĩrĩrĩ kaya thuri bathie kũndũ kũngĩ betiraga ndia kĩro nginya agĩtire rĩu rĩ nĩ arĩkĩni na wiki igĩrĩ ithatũ na nĩ arakĩmenyaga agĩũka obuthu wa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ nĩ menya nĩ gũthũkia bici kwĩra andũ makomena long distance relations no na long distance relationship ndũkanahenio nĩ mũndũ akoragwo wetereire mwaka mĩaka ĩrĩ maheni ndũkanahenio nĩ mũndũ ici marahenania atĩ nĩ kũnyonga kũriku ndwethe mũndũ hau ucoke mũgarĩkania we ũgĩũka andũ maici ndĩramwe andũ agũtinda ũgĩgĩkua nĩ mũthiori rĩu rĩ nĩ agĩthire na kuma Mombasa agĩetha mũhiki na makĩendana na reke ngwĩre Ngai nake ndarĩ itherũ agĩtũma rĩu mũthuri wakwa Mombasa acokio gũkũ ngwĩciria nĩ matige marĩkanĩra we ndagĩcoka Nairobi we ihinda rĩrĩa tũraikarĩte tweka atĩ twarĩkania madam ucio ataimaga ũtukũ ngũgĩ akandĩka message nake mũthuri wakwa o mũthenya thimũ yatũraga o gwakinyira thaa igĩrĩ thaa ithatũ ngwĩciria nĩmo marĩ mathaa mao makwario akiumĩra wĩra yagĩtũraga gatege mũthenya mũndũ amĩutige gatege athi bafu ngiuga naguo nĩ ũrimũ atũragio gatege gake ngĩkora madam andĩkĩte message atĩ I'm pregnant nĩ ndagwĩtirie mbeca cia kũruta ihu rĩrĩ angaki ndakwa ndaiguire tarĩ coku ya ngũtha ndũragie ngiumĩte bafu ona ndigwetera rĩkie gwĩkĩra nguo we
Ndwene mbeca cia kuruta mau iranite Mombatha riu akiamba akimaka kijuria kari kigwathie kimura ndona message na kigwire aiki ni matekaga mundu wega piu madam ucio ri akihura riu thimu ngibirwo ni ngumia to ni ndai nayo ngimia akindariria maundu mothe ngimudia akurite na mutumia na weri mwana ucio ramuciragia niwe mukarange gukira uria ningi ciara kia hapana ni ahenirie ni ahenirie ngimwe riu tonu wakihenirie we no kuhenuka gwika atia ukweneka madam ucio thire akijethera pastor wao I wish pastor ucio ni igwa ikuka no ne video na tondu ihoro ama akihuri pastor wao akihurira thimu akijeni kwa nakwambia kuliko fulani akufe siwache mkae hivyo mkiwa wawili ngimwenda kwa muhunjio hujagia ngoma ndukana hure thimu tene na tene oko hujagia umaraya kanithe waku ndukaneke ndamo dikeirie tadikenge mwenda kwa ngome no ndukanage ngo kahure thimu ndeke Ugitabuhunjia ngoma arahure thimu nie ri ngimuria weri ukiriitha wangania wakiroho ukiriitha wamwire ati we ni waraigua ruo muno ni mwana waku ni agitigitwo kugu ni ndiratigitwo ndi na ngore ya guturwo uguo we araturwo kija kuliko akufe ta memuhunjia kiure thimu kuliko akufe kwendaga atiriri uruhusu mukae tu wabidi ngimwareke ngwire nie na kana mutumia ucio kwika na ature muoyo ndingi ngikona faida wake kana hathara no ndu agwenda ni atiriri muhunjia uyu uthi ukahunjia ngoma icio hunjagia na kungikoga hunjagia ki kana ure thimu nginya tene na tene iyo niyo mistake ira ndiranyita mundu me ucio nayo no ni ngoka ukwira atiriri arume ni priority gwetagwo prioritize ni macaguraga niki mendete ria uyu aigwira gothi na nginya ni kwakinya muhikirie kwe pastor wao namba mahurire ri riu ni behave ta mundu meke ndakuonania we ni we my priority o ire thimu akiuria muhiki ucio akimwani ndakurie ni ndimuhikie na ndakurie ari twana ni ndi Nairobi na renda ukwa ati ndukana hure thimu tene na tene na akimubroko na akiuria muhiki ucio akimwani ni mutiko na ndakwenda gite stress ndaigwa ta ngukua akira muhiki ucio ndukanagirie kuhuria muhiki ucio thimu mutimo na ni nyingiriti esta thina ini uriku thina ini wa uko tu yanite na muhiki uyu maikara muhiki akoya message akandumira message muthuri wakwa ndacokete wira Mombatha na muhiki ndamenya muthuri atuma miaka 3 guku reke nguni hare naho ahiki angi mahuthagirirwo ni saitani akatuma message akanjira gatiriri uriko unafikiria ni wewe tumemchukua tuko na yeye hapa na mundu wetoro garuragia ngai kaikora imedi kamundu arutiko photocopy kana ghost nginya ndamura gwetoro kamuria uko hapo ni ndamutigite Mombatha na ni kwi Mombatha njigua ni kuri majina we uko hapo ari agamenya ni kuri ki ari guku kugu kwi hinde ahiki nao makoragwo na time ya gukoro ati ni marenda guturia mutumia ngo na mutumia ungiforo njira yao menya ati muthuri waku kuraihu na muiki ati ndai kwira koso ke muiki kwa tukona bwana yako menye mauni maheni enda guguturithia koro enake ndangigia na ihinda ya kuhuria thimu akwira ati twina muthuri guo ningio nawe muiki rombo ungikoro ni wendete mundu ume muno tie kumugereria njira ru akwenda ati umenyagwo ni muka uramenya wiki atia ni mutumia ucio akwendie kana mundu ume ucio tendage riu tondu we nyumba ni getha tambura mutumia kwa tamburage ndina mundu ume ni ya ikumbana ni kwendi ni ndeciragia ati rimwe ndaiga atiriri na ni uri mwa ndongoragia muthuri wakwa mbendariga uniki atombanaga katari nomo katari nomo na niguo arume mekaga atia mombanaga riu ndiragia ati muthuri wakwa ni akoina mutoro arume matiumbanaga arume ni mombanaga na wakwa ndombanaga ngamurora guku ngamuragia kai mundu kuti mundu thia na kunginya nawe ngamuragia ukamuria nduri na kamundu handu ni ndi muhonoku na ni mucio ni muhonoku ni ndi maundu mau riu ngai ndakunjamithia horo wa mundu mekaga riu ndoi ucio akona aubanite gundaiga haiya ni mundu rume konerio ni mundu nginaka mukinyiro ririri ni mundu rume uti kindu kiruta gukona muthuri ati nginya guti mundu ramwenda ati kana ramucogotha kana yani we ikiraga tu na muthuri uguo ndingireke agacogothagwo na hau naga gukumukinyiro ririri ukamenyaga ukora mwanaume na ni arono uguo niguo arume tukoragwo tuhana uguo niguo arume muko muhana ati no nginya wathie handu uguo wamenya mabiu haha wone ria ni ihiga no ti arume to ni kwina nginya hunjia no mahana uguo ya hunjia kwasa niyo muno asa ngari cia andu mahura ati cia hunjia ntiguragwo cia hunjia titamuranagirwo ni ngura itu ndamukoria una ndienda kwaria kadira kagura ngari hunjia kamea ni ngari kiiru ni munjia kamea ni kai ndona rojini mwangurira nyumba mwangurira ni maria ni ndirakorwo mwe oiga te juice ni ndikani maundu ma madamura no ngungime iguru ni ndikani bururi uyu ni mukio ingihite ni nguma
cukuru ciakwa ũguo gathaa thita Kio tuko. Ai muthi. Ona hĩndĩ ndĩnyinũkĩte tene. Nĩ ũkanginya nyanya. Okiuma ku. Ĩkwĩyũrũria. Ndĩ gĩikara nyũmba gũkũ nĩ stress. Ũguo ngathikaikana. Nĩ ũthiĩ handũ gwakena. Mũno. Mũno nĩ mabĩste twĩtana koguo rĩngĩ ũrĩa tũtukagĩrwo nginya mĩkawa-inĩ thaa mũgwanja nginya mone hoteria twĩrage andũ. Tũrenda kũhinga kaba tũtigithie. Twambe tũhurahurũke. Mũthuri ũcio nĩ mũrata witũ mũno. Tuinũkĩte ũguo rĩ ngera njambe ngĩmbe ciakwa ta nyumagaria ĩ ũngithi na rũgongo tũgakora kari kapakĩtwo kando tũkerana hĩ andũ aya rĩ gũtirĩ na thitima nĩ juice nĩ last week gũtirĩ na thitima niĩ ngĩrigwo atĩ mũndũ ũcio ndonire magego ngwa ang'etheti ũguo to ngari ndĩkĩrĩ na tinti niĩ ngiuga atĩrĩrĩ no wega kũrora mũndũ akorwo nĩ gũkua akuĩte ngari nĩgetha okorwo nĩ gũgĩkua rĩ tugite borithi ngira Samu ati Samu pe tucoke thutha turore niki mundu na mundu meikaite u ni ngicoka hara icio ni ngicothiriria kumbe mundu muike amugwite na guku rungu kwa story cia last week no gukama mundu yahoreire kugora mundu nga riu akinyona aranyona ndakwa story cia last week na ndaco cia matoa Samu keire ni muira horo ni oranyumagaritie ni no rimu wakwa ingĩkĩrũgama oha mũndũ ũcio anjĩkire tondũ rĩ ndahota kwaria ngĩhakikisha nĩ ndona niĩ kaĩ ndĩrainũka niĩ ndĩrera Samu kaĩ atagwĩkire atĩa rĩu nĩ omithĩtio rĩu anjũragia nĩkĩ ndĩracũthĩrĩria nani nĩ ta no torimũ tondũ rĩrĩ ndakora nĩ kũrekwo ũguo niĩ ndarũgama hau gakari-inĩ ndarora atĩ ndĩkũrigwo ndĩarigĩtwo nĩkĩ aikarĩte ũũ Ngiga tũrore ngira Samu tũrore mũndũ ũcio no akorwo rĩngĩ kĩbaba tũkĩmũteithie tondũ ngari ĩrĩ kĩna tinti no nayo nawe mũhiki onawe ũrekwo ũguo ndũkĩona mĩtugo tondũ rĩrĩ barabara na ngari nginya ndĩ na tinti niĩ ndĩrakĩona ũrĩa mareka ndĩrakiuga atĩrĩ wakokora starehe sao tũroya tũraino ora matiatigire tondũ agwĩkire ũguo agĩthira mbere rĩu akometigĩte kĩa ngari gĩkĩ kĩa haha mbere aikarĩte ũguo rĩu akĩnjĩka ũguo rĩu nĩ gũikara hau nĩkĩ ndĩreka ona ũrimũ ũyũ wakwa rĩ nĩkĩ ndĩrarũgamia ho tũinũka Samu anjĩrage roho ndamũra no wĩ igũrũ niĩ ndĩramakire ndĩrauga atĩrĩrĩ Ngai ndĩramakirie nĩ kũnjĩka ũngĩrigwo ndaga kũringia ũru mũno ndonire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wahota kuuma makĩria tondũ rĩu mũhiki ndanyonire mũhiki ũcio ndanyonire nĩ mũhiki rĩu gũkũ ũguo rĩu no gĩbarũa nake mũndũ megwo gĩkomete ũguo ĩ anjĩkire ũguo ngĩra Samu we kaĩ twĩthiĩ ũndũ ũcio wokire ũkĩgĩũrĩria nĩ roho ũyũ wĩ igũrũ kana nĩ rĩu ndĩrĩra atĩrĩrĩ watũnganire na mũtungatĩri wanyu nake gwathire nake we ũcio twarĩ kandinya ngari na gĩtũma baithe niĩ andũ nĩ mahagũragia makayũthia mbako kanitha ĩrĩa na ndĩrathiĩte juzi nĩ ya mũthuri ũngĩ mũrata witũ na gũkũ tũrathiĩ ndĩthiaga yani ndaikara ũguo mũciĩ ngĩmaka mũno gwathire atĩa ũgakorera mũndũ ũguo mũtungatĩri we niĩ nĩ ngari ndonire ĩkĩinaina ũguo nĩ ngari ya ũndũ rĩu ĩgĩpampwo ngĩkuhĩrĩrio ho arĩ mũhunjia mũrata wakwa nĩ ũkũmenya nĩ ngari yake ngĩmĩũĩ no ngĩrigwo ta ĩrĩ yaku no ndigwo nĩyo ndĩngĩmĩkora handũ ĩpangĩtwo ũtukũ nĩ yaina na tũkĩrĩ arata rĩ no ngũkuhĩrĩria ngĩkũgeithie niĩ ndatire nĩ kũmageithia ũgire ũkĩngeithia eni ndũkanangeithie we ngũkũgeithĩria kĩ niĩ ndakora ngari ya mũndũ ndĩmũĩ niĩ ndakora no kĩrĩ ndathire hau nguhĩrĩrie ngeitha koguo mũndũ na ngari pakĩtwo barabara akemenyerera tiga gũtinda ũgĩthiĩ ũtukũ tũtigane na mũndũ rĩu ĩyo ti ngari ĩyo nĩ rumu gwathire atĩa rĩu nĩ ndathire rĩu rĩ wega wa ngari yake ĩyo rĩ yarĩ na tinti agĩthire ngĩciria nguhĩrĩrie wega biũ harĩa mĩpakĩte kwanza nĩ handũ gathaka-inĩ ndikũ kagweta keha tondũ andũ mahota kũmenũra tĩ wega apakĩte handũ katuma-inĩ na nĩ ũtukũ niĩ ndĩ mũthii ũtukũ mũno by the way na kũu cukuru ciakwa ngĩthiĩ kũrora ũguo ngĩona ngari ĩno ngĩũria ngĩona nguhĩrĩrie wega hakikisha nĩ kũinaina ĩraina ngĩthiĩ kũingũra mũrango ngĩũria no nguga nĩkĩ ndagĩra nĩwamenya wecirie hena mũndũ thĩinĩ ndecirie ngĩikara gatuka-inĩ ndingĩthiĩ itonete hakikisha menye nĩ ma hauma na ndamũra no ngari nĩgetha ngari ĩyo
menyagire muno ikigua ngathingira Ngai ni coretwo mwathani urikane kuhindira ri rumu no Ngai hota ugakunina rumu atanduina ni Ngai aikari ho nagikiona macomoka na muiritu agithondeka gitambaya atia ngikimenya gitamba ndungithondeka gitari githukie na ngikiuga no wega by the way no wega na nuona riu ngwenda kuonete ni athuri ene aya ni athuri ene tondu kwa imano gwake angigutwarire gwake ucio ariagirwo hau ngari-ini yo ri muthuri ucio na gwake to ti muthuri ndakwa ndamonie wega muno guo Ngai ateithirie nduthi ahituka gugu kwa ceke muri kaga muno gionse muthuri wikangitie matuko na nginya tukira mundu cio nduthi aturagia nikiga mera we thie ndikenda mahota kumbirira hau ningi mambie ki andu nduthi nao ni mendete tuskando muno mahota kwambia kumaruta hau na gutire mundu mahitiirie ona i Nigwenda kwira atiri acio ni athuri ene muthuri uko ni arakwendete angira gutwarite gwake no tondu gwake na kuo kwina magi maria marathukaga magakaratha mundu ndangitikira gukinyia ku so arenda gukuhuthira we ta kindu useless oni njuga ngo mundu akundira ngari-ini ingikona ndimenete muno uko mundu ena mbeca cia kurira rumu ndikira gwikira ngari-ini kikimureka ngari-ini ngari ni hau guikara wikare wega ati uigwe gata muhiki ukonoga kwata to mundu cio kuka kwire maybe muikaria kana ukiruta wira muhiki ararutaga wanyita muhiki ucio ri yarageririe Mwana kuguo ri ukinoga muno ngari no gacoka ukore mutumia nayo athiete shopping iyo karirikanaga we no ramenya wa ngari irari rumu we Mwana yani ni maundu mangi andu mareka mena magi ni ndikumagiria mundu kiumbani guti andu gitangiria nira nginya kwa nyumbu rotie muikara no oneke gucia mundu na hau bafu Ora kiugwa kwina athuri kana roof na kule ukigwa nginya kwina airitu makoma na airitu a wira by the way no kigwetera ici gukona na muiritu wa wira nyumba trust god urabata uko wina Ngai arabata tu akugwirira muno to airitu cia nao marandikwo tha ici ngugi nona ni andandika wira midi we no urandikwo wira wa midi he kagutari wira utarutite mundu uyu ni ngugigwira rita ria mbere kwandikwo wira wa midi andikirwo 1998 hindi ya bomb blast na ndandikitwo haha ndetagwo Park Road njurite cukuru ni ndienda kwenda no ndioka kuruheana ni mami twahikitio ni muthuri wake ndimwita muthuri wake tondu ari muthuri wake ati ndatuikire a playire role ya gukorwo my dad akindesa muno kugu ni metuko maingira ko ndi wira wa nyumba ukira cukuru tene unge cukuru yahingagwo mieri iri we kana mweri umwe ugakorwo ni wandikwo wira wa midi ukaruta mweri umwe riu tira nguite ndaruta Nairobi ino ndandikitwo wira wa midi twekagira ngui kinyite guku taisiri wabe menye muithitu wa wira arekira nginya kanyamu gakinyite ha muthuri wakwe hau na atumia magicoka magithaya matira kwara mariri wira muithitu wa wira thina ku bedroom yakwa i uthambatha mena ujerire ori na ringi muraire kumugithithana muithitu urese ndai na thakame tawe na wabe menye muithitu no konta time nyingi muno ya guikara na muthuri gukira mutumia to mutumia wira na muthuri aimira wira mbere yaku ndwese ndugakora mathigithanire ku no magathigithana so ni wega muno gwethena kana gutari no magata murana so ni wega no kendika muiritu ukamenyaga atiriri we play role yaku ta mutumia we ni uri wekora thiini wa mundu ta ma situation ni teyo kana ringi ukona ona hena mundu me ungi gwikia mageri-ini nyandikitwo wira tende gutwewaga ni ndina munyaka ni thino ndana ikora naguo ni warata aria ati arata matari thoni ndio kana mesiragia mundu ti mundu arata matari thoni ringi uthire gukoma kwa mundu eta boyfriend yake matamuranage na we ukometa hugitina nto singo no ake na tene andu maikara we bana korwo ndini tocio ona juzi titana juzi ngara yangiuria kurikia ri njoe ngari cia gwitu gutaneha nie riu gwathi atia give us a sample of what happened nona kahari ria very attentive ngone gwathikagiria bibilia ria ngikora Ngai ngiko guo ni ngathie na ni ngoge ni ndaraga kwene na ni ngikora nyumba ni ya muhikira ni murata wako ni ndaraga kwene tondu hindi wathi gukoma kundu kuu no go muhikio harukagwo ni saitani wa ati ni anda mundu wake nake ukirare kundu kuru kana mundu make agakorwo muthe ucio gukite niguo nake gukaga ni kuhindire ko kiundu-ini takarigana ukia muiritu na niko nataka muno ande baitho na tha cidangia gwika uguo na ndi gwake no ndi ndamu understand na ngimenya bia hano uguo tuheanite itio muno atondi ukimugwata andu matinge kimumenya ri tugitukirwo kundu twete imite na gukuna ibasake jati fata inuke no tukui ni turarire aikara akawa ngware tugitukira ara gwake riu ri kimundu iki yake nakio ikimuhuria thimu tuku na kanyumba ni ka bed sitter kuguo ni ndigwe koma gitiri na umegukoma uriri
twambite tukakoma uriri na madam twakomete uriri tukite gikoma uriri ani ke ngwe nginyo mutho ni ngithi nyumba muiki ndingikoma uriri koma giti-ini twakoma uriri jame ke urathi mukindo rathite kimwana riu ri ningugera na hau ri ukwenda atia madam ecirie jame kugera ino thie ndimutuagira jamaa yoka ri ukire na njohi oni makinyua gacohi ni matamura kindu makinyua ari ni mari mitugo mundu meke jikoma babe ni pe makeje ne babe ni ndecirete ati matinge ko guo ndi hau ri ni ndambire kuona mundu ni aruta mubuto ngimuria mwe serious ukumunda wika sikuwa niwe ni mtoto acha kujifanya kwanza leo acha kujifanya ndo makiaragia maceni ni ngeciria no itheru ndaona gomba thie gika uguo ni ngwe ngugidama ni uguteseka we mundu ni uraigua no ukamenya we no arahukaga mwiri gwakarahuka niki na ndi mundu na kwa sari wino ni ya live ino ti ate woya thimu guo wirorere ino urerorera live mata mura nimekunegena mwiritu ne guthirikira kunegena no kwamba no igua kuma higaga igua da kwira muri uria wari kundu kuu ni ndabidwo thimu yakwa njekere earphone ngiriririe mathina maria mothe ndikigerera nigetha riri maundu maya matige gwika atia kuni affect na uguo niguo ndekorire ati ndanekora undu-ini wa andu maratamurana nie ndi hau riu hau ni ngwenda gukwira nie hau ni watumire ngamena kurara kwene to ndakorire ati ni urikora mundu na ndu kwenda kumuthukiria starehe ciake no nginya matamurane uyo gwika atia weithie tikaba ukaga ukurara ugiteseka ta tesekire utuko mugima ngugi kwa makikaraga magacoka ho we muiki eke ngwire ngugi riu tondu kinyua njohi ni ngiri ndanyua ona ko ndikinyua no ni ngiri ndanyua kwi njohi cio arume maguragira hiki ituma muiki anyua uigua kiga kiu kiraikia tik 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 kirahura ta thita ni ta thita no na aramu sata handu ikawa yani nikirakugia ukaigua ni wagunye rume pere thiru nginya nitawimbire nitakimbire waigua ta kuimbire arume ni maciui muiki ucio agetie ahutie nyamu yo nake mundu ani muriu wabe menye gutire ati hindi magiko ati nimekuhota gukoma murakomia ki na marikagie magathi na mbere njohi ya nukuga nawe ugithie ta round imwe ndamurano ya riu tite andu menomo no menye hakini cia tino moruku ni maramenyera ona ndiu kana maririkana ndeku haria makinyire climax ri matiamenya ka ndeku ni mugambo ya kunegena ni magitanaga ndaigua bebu na kam ngimenya oi esi rekedi de horo ndekerio tungiona ungeire na kam ndiyo mundu be mina kam hata mina kam kiwa de mage kamane na by the way ni by the way ngania ni mwaheire toro muritu muno utuku ucio ndukariganira ngira ndamona ngaririkana uria mekire ni wahikanirie no ndugu makoragwo ati na ndugu ikarite miaka mingi tondu matiagite miaka 10 ndugu mati mahikania ucio mwana keke na mutumia na we ndugi makania ndira makani meke atia nikuhota kwetha muiki ucio mundu ariraga na kam na gucoka ate ucio oyane na guruguru ngi hahoroka ndagika 2 mundu anjiraga atiriri ngugi atumia mena mathina hai ati muthuri wake ri amura we urenda ni wahe kandu rahe mundu mewirite kuhoyaga kiga na njira ina hadafu ati umuthi kwina indo tugu ni kuria ati ucio ti wana umuthi kwina indo cia ki ndwire mutumia waku nduhuthire nduga njega oe na njega mutugo no igwa tondu gwitie na bunjo yothe o kakinya haha ri ona tha yakinya na rugongo ri ni kurukuru ni yahora zake dithatu onda ukija bururi ndakinyaga kuona tu ugu ne kuiganite ki atia akauga mbu mutumia ta ucio ingimwira ati iko guo uma okay sabani na mundu ta ndagitari tawe no atagacoka kuu ona kwina mbia wetaka hari ni nyona akiheo dawa ni tata wa murio
Zoiga ginya ndagĩtarĩ manyua ndawa. No menye kahari tina maramugia. Ndai naki? Fresh, ti mũndũ maramugia, ti mũndũ amwitia bithi kana arihe nyũmba kana kĩ. Ũũ nĩ mũgũteng'erania. Nĩ ũkĩa. Rĩu mũrate we gwĩka ũguo hi. Ikara thĩna-inĩ ũcio nginya Ngai oka gũgũteithia. Arume aingĩ nĩ magĩtua atĩ mena mayũ ona kaigua mũndũ no kũbara megocaga nĩmakĩngwĩre kũrohe hanini ũguo ũthi kũmũne ndakuona kũingĩra agakua ũrĩ mwĩraga we wambĩrĩria yakwa ndĩkirie rĩu hau wakora rĩu ahiki aingĩ hau nĩho tũragĩrwo wakoraga kĩrĩa ũrethaga na pia pressure tũheana atakũkũnja tau niĩ ndĩmera niĩ andũ mecigĩte ngũĩngora ngĩaria ta wana kana maheni ngĩmera atĩ niĩ nĩ twatamũranaga kuma ndagĩka 40 ũguo maiga nĩ maheni no niĩ nĩ njũĩ ũcio nĩguo ũhoro wa ma ingĩnyita na mũndũ wathi ndagĩka 10 thaa ici nona ndangĩhota nĩ ekũndanga nĩ ũkũgia nĩ ekũnginya ti mũndũ oka kũhũma atĩ nĩ arĩa ũrĩ ũramwĩra reke rĩu tũgarũrũke akwĩra niĩ hori reke tuge ndagĩka ingĩ 10 ndagĩka icio 10 akomete endiri muradi we ikarĩte ũguo weteria atĩ mũndũ nĩ arĩũka na nĩ wana so andũ matamũrane no tamũrane na mũndũ ũrĩa hakuhota na mũndũ nĩ enjoy maica make na acio ndũngĩgiria wa kũmba no mbane ndũngĩgiria na kwĩna mũndũ ũngĩ baithe ngũgĩ nake aranjĩrire wana mũno aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ we maũndũ mau aragia rĩ na wĩna ciana irakũra rĩ ũreciria atĩ rĩu niĩ maũndũ mau ndĩraria rĩ kana nĩ gĩtĩo heagwo na ciana ciakwa nĩ irakũra ciana icio tũrarĩrĩria nĩ ciake kana nĩ ciakwa nĩ ciaku nĩ ni igatĩa kana nĩ we igatĩa nĩwe gĩtĩo kĩu ndakĩongerea hene na kũu kwao Oko ndagĩndĩ yarĩ na ũcio ũranjĩra ũguo ndamũrora mbica ciake nĩ mũtumia wĩna kĩndũ mĩaka 40 kĩndũ na ti virgin nĩ ũrona na ciana kekire atĩ na gũtirĩ mwana ũnyuagwo na gĩkombe kana akarĩ ona thandi ta chipo atĩ nĩgetha gaciarwo atamũrirwo ũguo ndĩraria no rĩu niĩ ndaria raibu rĩ maiga nĩ ndĩ nginya ngĩmanjia we nĩ ndĩ rata wĩ mono kuonokani wakwa ramenya ũtware kũ we menyerera waku we mũndũ ekwa na ciana ndũkoĩ mũhonoku aragia atĩ ngamera niĩ reke ndĩmũre ngĩanjia inyuĩ nĩ tumĩte thutha atĩ rĩu nĩ tumĩte thutha honoki ndĩramũria ũranyuma tũthi kũ na we nĩ Jesũ thutha Kristo nĩwe njĩra ya ma na ya gũtwara mũndũ muoyo-inĩ nĩ anyuma na no kondorire ota ũkarĩ ũrĩro tabere ndo mekuba thutha umai Kristo thutha na tiga andũ matige kũgio nĩ maica mene ngũgĩ tiga na maica mene atĩ gũtindwo kĩmenya ngũgĩ nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku eciekaga kana ndekaga strong eci maica mau makwa ndũrĩ thakame yo makwĩrĩire na ũkamaitĩra atĩ gũthiĩ thakame yo kwĩtwo gaitwo mũtharaba-inĩ nĩgetha niĩ atĩ mehia yani ũngĩkorwo thakame yaku ndĩngĩhota niĩ kũndekera mehia makwa kana tigana na niĩ tigana na niĩ na wangora ngĩkate tigana na niĩ we menya atĩrĩrĩ niĩ nyitĩte rũgendo ũguo tũnyitĩte rekei tũgacemania gwa baba kũu nĩkuo tũgakorwo na kĩhurũko gũkũ thĩ gũtirĩ andũ ũngĩhurũka na gũtirĩ nginya na thayũ orĩ ndĩraiga ũhorere rĩ mũthuri akora orĩ waiga ũhorete rĩu nĩwakĩhonoka wega na waiga nginya kanitha ũcio mũthuri nĩ athiĩ rĩu rĩ ũgũthiĩ na mbere gũikara ũguo atĩ ũrũmĩrĩire ũrarũmĩrĩra ũrathiĩ kũ na no kũu nĩkuo worire Ngai akwerekeria kũndũ kũrĩa agagũtwara ũgatũre na thayũ tũkaigua mũndũ atinde agĩkũria atĩ kana we rĩu wĩ mũhonoku niĩ tigana na ũhonokio wakwa ndũngĩgũtwara kũndũ we cugurikĩra ũcio waku na wongerere ũcio ingĩra honokire we wongerere haku tũgacemania gwa baba tondũ niĩ njũĩ ndĩ mũira wa atĩrĩrĩ Ngai witũ ahotagwo tu no ngoro ndumbetheku na ngoro menyaga gũthiĩ kũmũhoya na kũmũgoca rĩu nũ ũyũ rĩu Ngai ũkaga gũkũ rĩu nũ ũyũ watũreheire mũndũ nĩ aikare maica make mũndũ aikare maica make honokio nĩ personal thing rĩu nona tau ni ndi omwe wa aini acio gospel akora ati rumuini tondu waina gospel na riu ndamura na gospel ciora ni gukuo we thikiriria rwimbo rwakwa rukuhunjirie hoyaga naruo nona akaruhuthagira kuhoya no tu kadamura no reke ndeithie na wale madawika atia kwa mundu kwa you are gospel artist, you are supposed to be preaching where nikudathi kuhunjia maundu mariku ma ngoma waria na mau ndaria ni ekaga kana ndeka mundu cio kakwina different ya uguo wikaga no uguo turaria ndureke andũ amara enjoy so ma enjoy ũranyitithania kũnyitane tũgũgĩka atĩa kũnyitane tondũ wa rĩrĩ thaa ici andũ nĩmagio mũno nĩ maica ma mũndũ ũkona mũndũ agĩkire akwenja nĩ mũndũ ona wanyenja kĩrĩa ũgakora niĩ no ũhoro wa ndamũra ndigatiga kwaria
na mundu atige kunjendi muhonoku mundu etirwo maundu make korwo wetirwo horo wa kuhunjia cia family planning hunjia cio korwo wetitwo cia kuhunjia horo wa terere hunjia terere korwo hunjia cio to ndamurano ne kihunjia ndamurano mundu ena calling yake na calling tihananaga ina hau no toiga mundu ni ikare maisha make ani ndigafeki maisha ngugi tifika maisha kai mukuri ndo atafati gutamuru mundu kuri ndo afati kuigwa murio Mufo kuri ndo akenda afati kuira mundu wake baby na kam ndi fati kuwa huo udaigwa huo baby na kam na kuya nginya mama etaga nginya maugo mangi hau morutaki Kima guthana hinya riu ngikiuga na githungu ikaigwe koraiga o ya tate bukurirwa kiga baby na kam riu kone kawe ni waugite uru muno na noguo maugaga mehithite idoka riu idoka Jugi horo ni mwana nenda igato to nitoka kurekereria cio rekenda uke unjire atiriri unjire ni kwenda next week ndi ukaenda kono ndina twarie no tika baby na kam Ide kora gayo etiriga hera buo sorry tiriga hera ni ingia gucokeria tiriga hera na ndira uhonokio bita kugu ndingiguthima waku au kuria kangai neno yatumeire thermometer ya gututhima atari temperature ndatiga rohoro ucio ndi ndikenda mbuye bakwa ndi babu oyo rwimbo roka by the way rwimbo na ni ruriku audio ndirohutia Yo mehango-ini ya muthenya ni twacemanirie nawe mwendwa wakwa tugituika tora tugiciara wendo na nikio muthi twekira wira ati ni twatuika kindu kimwe we niwe mwendwa wakwa wa gwithurira wikirorerwa ta ihua ria Sharoni uthaka no ta thahabu iri gukenga rubaru kuuma baru-ini ciakwa na nyama kuuma nyama-ini ciakwa. That's a beautiful song. Thank you. Nirwikire rwimbo ruri kwa audio asa riu niho ngukaga rwimbo ru ni ndakwira ni mundu urarurihira ona marie na producer wakwa ni uyu ucio horo ucio ndaria ni wama ati mwaririe thimu handu na mundu na ukirihwo rwimbo ngiru record ndaru record ri rwi haha ni ndumirwo ni nguthi kurwandika lyrics riu ri na ni njui ati Ngai no akundumania na nirukuyo video to video ire renda kwirwo akenda kuyo video ina ki occasion uguo kio hiki na ni njui rwimbo ru endwa ni marina kari ekio hiki tushuti kiria uhiki wake kari iko hiki tukushuti uhiki waku tugoka tuguthire event iyo areriwo no amuhua hikie virgin we ni virgin kari ndioi nduguria yuyu ari dai oda koe ndonge mureka atikare virgin no had samui kari ne tore sira thutha kamera kai turi thambe wati bata wa nange o had samu ucio wacoka urire ta mai maguo ati wabuhuria ngiroririe kana wei ungira bia kuria no konda na kuria ri kimire mwana itu katira ithi no wone we tondu no kwota no we ni nginya sister iniwe uno na mwene no akwe kahoreri come to had some sun akona Ngai turi sira na kuthutha kame kamundu kega riu ri YouTube yakwa data andu mathima subscribe data eswa Willy diharo subscribe Facebook dio follow haria eswa Willy official TikTok data eswa jiko dio fuate tusemanie ku tureragia maingi urio kuhuthio nawe uria otaria marahutirio thimu wende kunjoitheria video. May God bless you. Andu atutibari hagoro na ki ndende mahota kwene tukurihaga kindu ona he muthuri utindaki ngararie ta mwirira ha ngugi utimurihaga kindu ta mwira anjuragia girake kuo gondurihaga ndu tutimurihaga kindu ithu no tondu riu ko tutimuhete ha ungimumenyera umenyera ko so mafans maitu ithu tu mafans mera na ni masamite ukona ni andu ari utana magikenio ni we they support you ni andu aria ndana semania nao we Ngai ni akwete andu uku Ngai ni akurathimeire muno ndukimere nginya aria maratinda magikwira ni urahuthirwo ana nyu muhurage thimu kunji ati ngugi ni agia views na ni njui ni agia to ni naga ndire gitumumu tiyo ngiri ati ni njui ni agia to ndire gitumumu wena
reke ngwire no gukuma gubuate kuri ona tuthukio ni hage views nyingi muno hawe ni njui ni hage ni ndire gitumumu na ndina thimu ni ndire YouTube ni nyonaga ni agiaga no kiria nyonaga haha ni gikirite rito ruo na heithĩtie kwaria mũno kone mbeca cigandira nacio ndingĩragĩire mũtingĩramenye na mũtingĩranyendire andũ mũtũmũikirie kanya mũndũ nĩ tũmũikirie kanya ithuma fans maitũ nĩ tũikagia thimũ ĩno ĩraikara yakĩtie toci thire kũhihinya kĩrĩa nĩ andũ mekũngiaga although nĩ nyamũ njerũ ngĩgeria kanya na we ũngĩhota kũnjoithĩria video ona we ũgocagwo ũcio nĩ weche bet ona akĩrĩ mũthaka be ũkoragwo na njega rĩu tũngĩtukania na yakahari ũguo tũngĩruta kĩndũ andũ makonaga tũkoguo kana gaitũ kangĩthiĩ nginya kũrĩa kwa maguta gũkĩheo advert kwanja mbunge ya karitu ko homo sodo kaiko igathaka mutahireigire na gakuwe tumaitho tũrĩa twakahari mutahireigire ati kari arawaria mutaine wa muiganiraga wa mundu raigua kiuga ati ni hana muikire aombite ati ndi mweru ta muikire ati wa buhuraigire ati ngure ati muthi wetheresi kari tutigutura twicukagirwo tuhu tutigutura twicukagirwo tuhu no nginya twicirie undu ungi kari ndangithura nawe ndorakenda kuikie ni ndirenda tuikanie kari ndigutera chance na ndiguguthukiria ni ona no experience ikukuhe waria muikio kamwiraga kira ni kimama giakwa no ndikire kimama gia kari twera ba yaku ya thimu nigetha turikiririe andu tuthi tu subscribe thini wa YouTube channel ya Essy. Let's go and subscribe there. To subscribe rwimbo rugioka rweru tuko turwetereirie ugo by the way. Let's subscribe. Na he undu andu marekira rwimbo no to nginya weterere video. Ciretwo lyrics. Ni cio ndakwa ni gwandikirwo. Ndi ndanyita. Gwandikirwo lyrics ri ngiri igiri. Cietagwo lyrics kana ngiri. I think ni kindu ta kii. Uhigite ii. Lyrics. All right. Nigetha rugoka. Goten Morgan. Ni anuma na kiria na gifaraje thank you so tuthi tu subscribe tako SOA Willy official na tumandikagira haha thi tugekira link yake na twekera namba ciake cia thimu hau uguo mundu ngenda kumuikirie kanyamu ni nguraga hingo ciothe support ha uguo ni njuga mafans mwito ni jumuri andu afata muno mwitikire kumuikiria kanyamu thimu-ini yake muikirie mu support ginya ona channel-ini yake nigetha akure kuma thini wa gikiro kimwe na ni mangucio ni murona you can see the development so inyu mukoretwo mugika uguo on behalf of Essy ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno na inyu aikorwo wi hau wi mundu na ni urenda mundu wa mungihikania tafadhali muthuri weho ni turaguthaitha oya bebe ino mioyei nigetha mutuhorererie nigetha ritwa ria Ngai riturerege kwa ikorwo wi hau uguo neno ndenda mugieki ndukurira thina ndaguko wahutire coke ukikihiko-ini reke yo nani ngi na ihinda ria gutheka ndigererete muno kari oni ngukitũrondĩraga ngena ihinda rĩa gutheka kiona ninge na ihinda rĩa gutheka ni uririte ihinda inene muno namba yaku ya thimu ni iriku 0725 839 200 na kwina riri ngo tutanariga no tukirikia no kurikia kiama riu ni kurikia kiama kwina ndu maje ngamaririkania muthenya wa mwana wa kugimara na ni njui mwana ucio ni gutikirwo kia ni maranjithie ndoka ni mathamburi uguo makemwe ngugeithie ni na reke ngwire ndingihota kumauga no ni ati mafansi bara mothe mundu mete ngiri cia muthuri uyu kuma TikTok kwasa makwende saki kule ni ugitire ndaga muno ni makugeithagia muno na ndu acio diaspora mukundu mete ngiri cia ngugi kwina ndu ndarite hwaini nguka na murakinduma ni ndakinyia ngeithi nitocamukira thank you so much asante sana na namu supportaga Essy Ngai amurathime na mwike wega hena initiative turenda kwambirina ni ngenda uke tuthie ni turahe andu aria mena turaheana irio na tukahe andu aria mena mathina irio na turorete Christmas na ithuĩ ta channel no ni tuheaga andu makiria ngiri imwe Christmas na twini gongona ria Thanksgiving turabanga na kahari o uyu kahari uyu koguo aikorwo wi hau uguo na wina irio ngituhe we are looking for you tuhe irio tuhe mitu ya ngano tuhe mitu ya ngima tuhe maguta tuhe mucere tuhe cukari tuhe irio nyumu indo ici nicio turabatara tafadhali turirikana na nguthingi muririkanagia na ngimuririkanagia ati ni turabatara gufeed andu ingi muno twara kungihoteteka please and please twike uguo to niguo twikaga na ningwiraga hingo ciothe ikaroki namba yakwa ituraga hau uguo ikaroki njaragiria 0710281552
mwitikire kunjaririe nigetha tukorwo tugicenjiria miture andu ingi muno otoguo muracenjia wa Essy na mumuikiri na mu support na ni ndiri makoro nawe watu wa ku support kabisa muthi mu subscribe ku channel wewe kule na tuguthi gwetha kenda muthenya umwe ni urite muno no ndagite muthuri nake tuonera tungimuikia mbere no arikia no igoro ndamaugira utigwicemania na ukore riu mitambo-ini ya TikTok Facebook ni Essy wa Willy official, TikTok ni Essy wa Jiko. Thank you. Asante sana. Thank you. God bless you. Haya nikendaririe Essy kahari ngurikanie ngurani ati kwina riu weto Ngai ni araguteithia thaa ici na no twende wake gwaku ri kwina kambuni etagwo Promito Sacco. Promito Sacco ri makwiraga atiri urabatara ukorwo wi ni uri kiea ndiri no riu ni rogo auga ri ni ukugia ni ngugia riko ina kiea ri ngiagutwara gwa Promito ndagutwara gwa Promito ri umere wenda gwaka nyumba ya rumu cigana ugo ni ithe tukana inya ugathi ukamera nyenda gwaka nyumba eno ndamera nyenda gwaka nyumba eno magagwa kimataririo kamatariria warikie kumatariria ri mugeka mathabu ma nyumba yo itwe 10 na milioni 2 makwira we unene 30% o makufandi 70% isi 70% ri uririhaga oroka hora we gwaku handu hakureaga rent. It is as easy as that. Na ni wega muno mundu ngiwambiriga project handu nyumba ikirugame ikiaga kurika Promito niho marokira maoka magakurikiria ukamariha goro kahora ringi we tondu we no wende gwaka nyumba cia rent na ndakurathira ni gwaka nyumba cia rent ri ni ndukanyone hata ndi mundu wa wana Neona sigo icio uraria we ndungikirio ni Ngai uraria thiini wa ni ndingikirio ni ndurakwa Ngai ngikoma kanthine haria mbere bas riu ri ogoni wina kiea na wende gwakirwo cia rento magagwakira mukarihanaga oro kahora ni Promito ni andu afata ni andu agoro muno mahure thimu kwetukira 0729 506 mwaneri hamwe nao. Thank you so much ntondo wa gwitikira guka ni tukenaga muno hindi ya woka ha this is a real talk na nturaga mundu kundu na kenio ni maundu maria twaria ithuĩ turekere na mawoni maria mario ni uyu haha mau ni mawoni make ti murugamo wa TV ino ucio ni murugamo wa Essy kiumbe ikiga so ucio ni murugamo wake ti murugamo itu kiumbe Ngai akurathime gwike wega wathi Facebook Google wakara MC kwibanga tugacokia ngatho cia mwanya muno Ngai akurathime gwike wega. Thank you for the support, thank you for the love nigetha maundu mothe matuike makora makinyanira tunene hindi wengi Ngai enda. God bless you.